Nĩ gĩkundi kĩa aruti wĩra thirikari ya kaunti ya Kiambu arĩa makoretwo makĩgerera ihinda iritũ amu matikoretwo makĩamũkĩra mĩcara kwa ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe ona thengia wa gũkorwo no mararoka wĩra o ta mũtugo. Kuma hĩndĩ ĩyo ndandĩkirwo ndarĩhirwo mĩeri ĩna tu na nĩ ngoretwo ngĩthũkũma nginya rĩu na ndirĩ ndĩrarĩhwo, ndĩna hakuhĩ mwaka na mĩeri 8 itarĩ ndona mbeca ciakwa. Rĩu ithuĩ nĩ tũnogete nĩ gweterera kũu tondũ mathĩna marĩa mũndũ abĩcĩte kuma ihinda rĩu nĩ mathĩna maingĩ mũno. Nĩ mĩnyamarĩko magariũranĩtie na kũmatiga mũkuru-inĩ wa thĩna amu makoretwo makĩhingĩrwo nyũmba thutha wao kũremwo nĩ kũrĩha, kũrĩa ona kũigĩrĩra thani ya irio metha-inĩ nĩ gĩbarũa kĩritũ kũrĩo. Ona nĩ andũ a kĩrĩa wendi mwega marahe nginya irio cia kũrĩa tondũ ciana ciakwa nĩ iracaba nginya cukuru. Hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na thukuru niĩ mwana wakwa ndarĩ acoka thukuru kuma 2019. Ndĩrahoya county government ya Kiambu ĩndĩhe mwaka na mĩeri 8 600 na nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre nĩ tondũ mũtũrĩre wakwa nĩ ũritũhĩte mũno. Matũtarĩirie atĩ mathĩna maya mambĩrĩirie thutha wa gavana wa hau kabere Ferdinand Waititũ kũhagũrwo, rĩu magĩkwa nĩ wathani mwerũ wa kaunti ĩno ũthaganĩtie njama ya kũmakungia wara, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ wagarari wa kĩhoto kĩao. Nĩ twakoretwo tũkĩrĩhwo rĩ, kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, thaa ici mũraiga tũtirĩ na marũa nĩkĩo kĩragire mũtũrĩhe, kaĩ hau mbere-inĩ twarĩhagwo nakĩ? Ũguo nĩ kuonania he handũ marũa maitũ mathire, hena arĩa megunaga na mũcara witũ. Deputy Governor tondũ wake appointirwo hau ũtetere atumia, nĩ tũrakũhoya ũtetere haki hitũ tondũ gũkũ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Na thutha wao gũkirĩrĩria kwa ihinda, rĩu maigĩte matikunĩra tũnua twao ithĩgĩ o nginya maneo kĩrĩa gĩ kĩao, kũrĩa morĩtio ũtongoria wa kaunti ĩno ũingĩrĩre ndeto ĩno na kũmĩtuithania nĩguo mahote kũgĩa na anja ya ciũria nyingĩ iria ikoretwo ikĩrigica meciria mao. County government ya Kiambu ĩrore maũndũ maya nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrutĩire county government ya Kiambu wĩra na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ no tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ona kũrĩ o ũguo, gavana wa Kiambu James Nyoro akuruhanĩtie gĩthagathago gĩkĩ na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti kuma kũrĩ thirikari nene, akĩranĩra gũtirĩ mũndũ ũtekũrĩhwo wona kĩgĩna kĩu kĩarekererio. Twetereire tuheo mbeca, gũtirĩ kashu ona ũmwe tũtekũrĩha. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.